wastahili Bwana, kupokea utu. Mara ya mwisho hivyo tena Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, kupokea utukufu. Inua mikono yako, mshangilie Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ni turashukiria mwathani ngatho ni ndu wa gutuhe service ya muthenya umuthi, na toguo murona ni service ya mwanya. Ni tura celebrate miaka 100 kuma riria elda wa mbere ya ordiniro from 1920 to 2020, and today is a special service na tukwenda kumukaribisha tugithie na mbere, na nitukuri request praise and worship ni webangite matuilithie rwimbo rumwe twarikia ni tuguthie na mbere ndigetha to launch the program. Thank you. Amen. Tukugoca mwathani na nijui ni tukurani. O sai mwathani wa theru, Leo tumeteia iku imani na magiete gothira idie twabate na mwili waro o sai Ngai tugocai mwathani wathe namo na magiete gothira idie twabate na mwili waro idie mwathani ni atuhonoki itundu ya remina namo marakara matana kinya idie twerie kararina ni goca Ngai tugocai mwathani wathe idie na magiete gothira twabate na mwili waro nacio ngiri na ngiri cionokio ikairĩte-inĩ ciao nacio cietereire tume mbara-inĩ na ithuĩ twabate na mwĩrĩ waro gocai Ngai tugocai gocai mwathani wathe na magiete gothira twabate na mwĩrĩ wa roho nake Roho Mũtheru nĩ aratwĩra ũiyũrwo nĩ ũkirĩ niĩ mwathani twahota na mana wendo na ũkirĩ gocai Ngai tugocai gocai mwathani wathe na mama na magiete gothira na ithuĩ twabate na mwĩrĩ wa roho na ithuĩ tũikarage na ngoro theru ũrĩra-inĩ wa Mwathani ũrĩ na kanagĩ tũroiga rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgoca gocai Ngai tugocai mwathani wathe na mothe na magiete gothira niĩ twabate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru Bathi na magiete gothira na ithuĩ twabate na mwĩrĩ waro ti inyuĩ mwathurire niĩ nĩ niĩ ndamuthurire inyuĩ
ngimwamura nigetha muthie muciare maciaro na maciaro manyu mature niguo undu o wothe mukahoya ithe witu na ritwa riakwa akamuhe. Ti inyuĩ mwathurire niĩ, nĩ niĩ ndamuthurire inyuĩ ngimwamura nigetha muthie muciare maciaro na maciaro manyu mature niguo undu o wothe mukahoya ithe witu na ritwa riakwa akamuhe. Rekei tuhoye. Itikira Mwathani kuge hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ya mũthenya ũmũthĩ. Turenyihia harwe tutongorie na tukithie na mbere thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya. Amen. Tuhe gĩkundi gĩa praise and worship nigetha tucoke tuthie mbere ya Ngai na mahoya. Bwana asifiwe. Tunapojiandaa, hiki ni kikundi cha Presbytery, ni makanisa tofauti Murera, Kamete, Ruiru East, Ruiru Town, na tuko pamoja ili twende mbele za Bwana nigetha tuthie tugoshe Mwathani. Irocio muikaranĩtie nake akorwe ready kugosha Mwathani. Don't just stand stiff, because that's the reason why we came. Ni atukiretie kundu kunene muno na nitucokete kanitha na kwoguo tukiina tukaina tucanjamukite. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Aya, makofi kwa Yesu. Hallelujah. Makofi kwa Yesu. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe. Twakupa sifa Bwana wa mabwana. Twakupa sifa. Twakupa sifa Bwana wa mabwana. Twakupa sifa. Uabudiwe Bwana wa mabwana. Uabudiwe Bwana wa mabwana. Uabudiwe. Uabudiwe Bwana wa mabwana. Uabudiwe. Uabudiwe Bwana wa mabwana. Uabudiwe. Twakupa sifa Bwana wa mabwana. Twakupa sifa Bwana wa mabwana. Twakupa sifa. Twakupa sifa Bwana wa mabwana. Twakupa sifa. Twakupa sifa Bwana wa mabwana. Twakupa sifa. Tushangilie. Tushangilie Bwana wa mabwana. Tushangilie. Tushangilie Bwana wa mabwana. Tushangilie Bwana. Inua Yesu. Inua Yesu, inua. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Bwana wa majeshi leo inuliwe. Bwana wa mabwana inuliwe. Imba, imba, Bwana wa majeshi leo ainuliwe. inuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Anayetupenda sana inuliwe. Bwana wa mabwana inuliwe. Imba, imba, Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Anayetupenda sana inuliwe. Bwana wa mabwana inuliwe. Imba, imba, Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Nitamwabudu Bwana, nitamwimbia Yesu. Nitamwabudu Bwana, nitamwimbia Yesu. Nitamwabudu Bwana, nitamwimbia Yesu. Nitamwabudu Bwana, nitamwabudu Yesu. Nitamwabudu Bwana, nitamwimbia
Yesu. Nitamwabudu Bwana, nitamwabudu Yesu. Nitamwabudu Bwana, nitamwimbia Yesu. Nitamwabudu Bwana, nitamwimbia Yesu. Bwana vigelegele. Hallelujah. Kila moja inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele. Kila moja piga Yesu makofi. Wapi shangwe na vigelegele? Inua Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. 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 Piga mama, piga Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Kaibito wa igoro netware akurekera goso. Kaibito wa igoro netware akurekera goso. Toya kaibito wa igoro netware akurekera goso. Kaibito wa igoro netware akurekera goso. Wapi baba Pepelo Shabik. Pepelo Shabik. Unachezea Yesu kidogo. Unachezea Yesu kidogo. Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu. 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 Sifa zako Zavuma, sifa zako Zavuma, sifa zako Zavuma, sifa zako Zavuma, sifa zako Zavuma. Sasa kila moja inua mikono hivi. Sifa za Yesu. Sifa za Yesu zaua. Unaweza sunguka kidogo, sunguka kidogo. Sunguka kidogo. Sunguka kidogo. Sunguka kidogo. Bwana Yesu, nakupenda. Bwana Yesu, nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu. Tuimbe pamoja. Bwana Yesu, nakupenda. Bwana Yesu, nakupenda. kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu. Pigia Yesu makofi kama unampenda, mwambie Yesu nakupenda. Pigia. Sikiza. Peperusha mikono. Peperusha mikono. Cheze Yesu tunamwambia tunakupenda.
Bwana Yesu, nakupenda. Bwana Yesu, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukotoa uhai wako nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukotoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu, pigia Yesu makofi shangwe na Jesus. Hallelujah. We worship you, King of Glory. Inua mikono yako mbele ya Bwana na uanze kumwambia yeye ni Bwana wa mabwana. Gotirega yoga tawe netorako barali ya Jehova, netorako inamerera kai, netorago tea kai, togako inamerera netodo emotheru. We worship you, King of Glory. We lift up your name, Jesus. Oh, somebody begin to worship. Don't be quiet in the presence of the Lord. No man can He has done what He did. We worship you, Lord Jesus. Tuna kuabudu ona, tuna kuabudu, tuimbe, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, oh, tuna kuinua Baba, tuna kuinua. Inua mikono yako mwambie, tuna kuinua Bwana, tuna kuinua. Tukisema wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili Bwana, kupokea utukufu. Makofi na vigelegele na shangwe. Shout to the Lord. He's a mighty, mighty, mighty God. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, King of Glory. Thank you, Jesus. Baba Mwenyezi Mungu mwenye nguvu zote, twainua jina lako na kukusifu kwa sababu ya uwepo na nguvu nyingi. Wewe uliumba mbingu na dunia kwa sababu ya matakwa yako wewe mwenyewe upate usharika pamoja na mtu. Tumekuja mbele zako tukinyenyekea kuona vile kila mmoja wetu umemfanya aje katika nyumba yako,
ili ajipatie mibaraka ya mbinguni. Ni asante kwa sababu hatufai kabisa, tumetenda dhambi tukinena na kuwaza, hata wakati mwingine kujikuta mahali hapafai, lakini kwa sababu ya huruma zako nyingi sana Baba, tukubali na uturejeshe na fimbo ya upendo, ututakase na utuoshe na damu yako, tufae kuita jina lako. Baba, utuchome midomo yetu kwa sababu wakati mwingine hatuoneni wema wako. Turekere twaguthaitha Ngai witu, tiwe mwathani agutarwo tuli matigari, tiga no wendo waku muingi iguru ritu, ugaturora ugatuiguira tha, na ningĩ ugaturehe haha kamĩtĩ kĩrĩma-inĩ na nĩgetha ũtũrathime. Witu mwene hinya wothe nĩtuoka twĩna mbĩgĩga nyingĩ mũno. Mwathani, nĩ kũrĩ andũ maracaya, kũrĩ andũ mararĩra, ona kũrĩ andũ marona matiendekete, no Ngai ithe witũ macio mothe nĩ ũĩ gũkua, tondũ mũtharaba-inĩ waku nĩ wa kũhakwo gĩko kĩrĩa gĩothe tũkuĩte. Ngai ithe witũ, twĩtĩkĩre twagũthaitha no tũhũthĩrie. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩirwo Ngai, twakũhoya Mwathani ũtũhonerie. Mũgambo waku tu Ngai ithe witũ mahonie twagũthaitha. Na arĩa angĩ nĩ gũkuĩrwo Mwathani twagũthaitha, we ũhotaga gũtira andũ, uhote kumatira no mehererie ihoru. Ni kuri andu mena mashira maingĩ Ngai, ona ni kuri andu maigĩrĩirwo igenyo. Ngai ithe witũ twagũthaitha atĩ maũndũ mothe ndũrĩ ũndũ ũrĩ waremwo. Arĩa mena mashira matirĩrĩre gĩthithi gĩaku, arĩa mena ũndũ mangĩrũgamia nyũmba ĩno Mwathani matirĩrĩre gĩthithi gĩaku. Ĩtĩkĩra twagũthaitha, tũkũririkana ciana citũ cia Sunday school. Ngai ithe witũ ihinda rĩrĩ rĩrĩa marerwo maikare o harĩa marĩ, twagũthaitha Mwathani makũre o ũkĩmendaga na makũmenye na makũmenye na makũmenye. Tũkũririkana yuthi tuonayo Ngai ithe witũ, twagũthaitha ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩa twĩtaga rĩa crossroad. Mwathani, waregeshe na uwaonyeshe njia inayofaa, waweze Baba kukua wakikupenda na tena wawe watu wa maana katika dunia. Zote twahitaji neema yako. Hata nasi Baba twakuomba ya kwamba unatuona moyoni mwetu kabisa, lakini zaidi twakuomba wokovu ulio wa kweli. Ngai ithe witũ nĩtũkorete twĩmenyerete ũhonokio, ona maheni titakindu Ngai ithe witũ, nĩ ũndũ wa kũmenyera ũhonokio. Twagũthaitha Ngai ndũgatũherithie. Twalete serikali yetu mikononi mwako Baba, unawajua. Hatuelewi wala hatujielewi, manake huku anasema ya kwamba tujikinge na huu ugonjwa, mbali hao tuwaona wasongamana wasukumana na tena hawana barakoa. Sasa ujui uamini nani, ujui ujiamini, lakini twajua ya kwamba kiria kiega no kuroria maitho maitu na iguru, tondu kuu no kuothio witũ riumaga, tondu twarora thirikari we are going to be disappointed. But now we want to commit our serikali into your hands. Matongorie, meke wega, matungate. Tukuririkana kanitha witũ Mwathani. Mwathani tukiririkanaga moderator witũ na arĩa marutanithagia wĩra nao. Umarathime, umeke wega. Na ihinda rĩrĩ ta Ruiru Presbytery nĩtũkuonete Ngai ũkĩrathima Ruiru Presbytery. Nĩtũkuona ũrĩa ũrathimĩte andũ Mwathani, atĩ no marathi magĩkaga maũndũ ona kũrĩ kũritũ, tondu ni uthiete ugiceraga na o mundu na especially this Sunday today umuthi tucemanitie ta Presbytery nigetha Ngai ithe witũ tugucokerie ngatho ni tondu wa athuri a kanitha arĩa manaruta na kwirutira na kuri kumwe Ngai ithe witũ matonekaga ta marĩ kĩndũ, no we Ngai ugatwarana nao no kamarathima ona makirutaga wĩra wa kwirutira. Ningĩ tukaririkana arĩa mambĩrĩirie o arĩa kĩambĩrĩria 100 years ago. Ngai ithe witũ nĩ ũkĩte na tawa ũcio goka na tawa ũcio na ndũrĩ wahora just because of elders. Kĩmarathime twagũthaitha, tũkĩte gũcokia ngatho na kũhoya kĩrathimo kĩao. Mwathani tũgũcokia ngatho nĩ arĩa marĩ arũirwo mamũrirwo tene na matungatĩte ihinda inene. Ũmarathime no meke wega, na ũrĩa mĩĩrĩ ĩrakũra no yagaga hinya, no twagũthaitha ũthiũ kĩmekagĩra hinya ũkĩmeruhagia Ngai ithe witũ na nĩgetha monage ũtugi waku. Naguo gĩthomo kĩa ũmũthĩ twakĩiga moko-inĩ maku Ngai, kiugo guthoma maundu mothe Ngai ithe witũ, ona gũikara thĩ na gũthikĩrĩrio kĩaria na ithuĩ, twakũhoya Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ. Ngai ithe witũ aria warie na ithuĩ thĩinĩ
Twaomba tukijua ya kwamba uko pamoja nasi mahala hapa, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Ithe witu we iguru, ritwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ. Nĩ cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa na ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware maũndũ-inĩ, na gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo. Thank you muno mutungatiri ni gututongoria na mahoya, na thank you muno praise team ni gututongoria na nyimbo. Tunasifu jina la Bwana kwa sababu yeye ni pamoja na sisi. Kama wewe ni member wa Presbytery na umekaa sehemu hiyo, tafadhali kuna nafasi 2-3. Kama wewe ni member wa Presbytery uko side hiyo, tafadhali njoo hapa, kuna nafasi 2, nafasi 3 hivi 4, nafasi kama 5. So if you are a member of the Presbytery, tafadhali njoo, na tunashukuru sana. Bwana asifiwe. Kwa nafasi hii napenda nimwalike mchungaji Simon Karano ambaye ni mchungaji hapa, atukaribishe kwa niaba ya parokia kidogo. Thank you so much our Presbytery clerk. Bwana Yesu asifiwe. Nifungie mkono. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Njĩtagwo Simon Karano wa Mwaina, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia. Nĩ angenetie mũno mwathani, nĩ gũthiĩ na mbere akĩndirikanagia we nĩ aroka na ihenya na ndaraikara handũ-inĩ ha CAC session ya Kamiti Palace. Moderator sir wa Presbytery ito ya Ruiru Presbytery hamwe na wabici ya Presbytery na members of the Presbytery na wabici ciothe cia sessions ciitũ in our 5 parishes. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ handũ-inĩ ha kĩama gĩa CAC session gĩa Kamiti Palace ndĩmũnyite ũgeni na tũmwĩre nĩ tũramwetereire mũno ta Kamiti Palace. Ũkai moderator nĩgetha mũtũrĩithie, ona ningĩ kuona atĩ nĩ mũthurĩte gũkũ gwitũ parish ya Kamiti mũrutĩre igongona rĩrĩa Presbytery nene ũũ, nĩ tũkũigua tũtĩkĩte mũno. Moderator, karibuni sana Presbytery yote na ofisi zetu zote, na tunashukuru Mungu sana sababu ya nafasi hii ambayo mmetupa. Mweke ũyũ Presbytery clerk, with your permission, nĩ ngwenda ku extend the invitation to invite our session clerk Elder John Kamau Abũgwa nĩgetha nake atwĩre ngoroba ya gũkũ agitutwaraga through the intimations that are ahead of us. Karibu sana session clerk. Thank you mchungaji o hamwe na Presbytery itu. Ni no nyende kweko uguo my parish minister agweta ati muigue mwikuria kwagiriire ndigetha turathimo turi hamwe thiini wa kanitha wa Ngai. Nĩ ngwenda kũgweta ũhoro wa geography ya gũkũ gwitũ Membry, na haha thutha wa kanitha niho tũrĩ na cioro iria andũ mangĩthiĩ kuo nĩgetha mateithĩke. Harĩa mwisho hena broko nene mũno, na thutha wa haha immediately o building ĩno nĩ tũrĩ na cioro igĩrĩ iria ingĩtũmĩrwo nĩ atungatĩri aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũgweta tũmaũndũ tũnini tũrĩa tũkoniĩ parish ya Kamiti. Nĩ tũĩ wega atĩ ũmũthĩ kana yes nĩguo tũkwagĩrĩirwo nĩ kũ-observe mũthenya witũ wa health board, no nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa rĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twa postpone ũhoro ũcio na nĩ twandĩkire marũa thĩinĩ wa congregation citũ atĩ wiki yao ĩkambĩrĩria kuma 12th nginya 18th October. Koguo nĩ wega congregation citũ cigĩtĩkia ũhoro ũcio. Nĩ tũrĩ na seminar ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ parish ya teens, nĩ ya mentorship na counseling ĩrĩa ĩkaran from 13th to 16th October, na ĩrĩkoragwo thĩinĩ wa congregation citũ na ĩkambagĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Tũragweta ũguo nĩgetha aciari aitũ makarekereria ciana ici cia teens, nĩ tondũ nĩ maharĩrĩirio kana nĩ mekwenda gũka nĩgetha mathomithio ũhoro wa gũkũp na mũrimũ ũyũ tũkoretwo twĩ naguo wa COVID-19. Amwe nĩ macamanĩtie na frustrations na no mekwenda gũkĩharĩrĩrio ũhoro wa gũcoka thukuru
Rĩu program ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩran toguo ndagweta from 13th to 16th October. Na ĩgakorwo ĩhana ta ũũ: Membry Church teens magacemania mweri 13 mweri wa 10. Regis Church magacemania mweri 14 mweri wa 10. Kamĩtĩ kona nĩ mweri 15 na Victory 3 nĩ mweri 16. Koguo aciari no yakonoti ũhoro ũcio nĩgetha tũkarekereria ciana citũ. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ harĩ kandi tũtũmĩirwo nĩ ũmwe witũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Francis Gatua o hamwe na bamĩrĩ yake thĩinĩ wa igongona rĩrĩa magakorwo narĩo, nĩ tondũ rĩu nĩ arathiĩ retire. Nĩ tũĩ mũtungatĩri Gatua nĩ ũmwe witũ thĩinĩ wa parish ĩno ya Kamĩtĩ, no ũtungata agĩkoragwo kũrĩa PCA Kĩmũnyũ Church. Koguo mweri 19 mweri 29 sorry ũyũ wa November nĩguo ũhoro ũcio ũgekĩka kũrĩa Kĩmũnyũ na gũgakorwo gwĩ thaa 4 cia rũcinĩ. PCA Kĩmũnyũ mweri 29 mweri wa 11. PCA members nĩ mekũririkanio atĩ ithurano iria cikwagĩrĩrwo nĩ gũthiĩ na mbere kuma mũthenya wa ũmũthĩ itigwĩkĩka nĩ tondũ twĩna function ĩrĩa twĩnayo, na rĩu ithurano ciao magakĩũrio atĩ macipush nginya mweri 18 mweri wa 10. Rĩu koguo membre ithurano cianyu mũgeka mweri 18 mweri wa 10 nĩgetha nacio parish groups igacoka icemanie gũkũ PCA membre mathurane mweri 25 mweri wa 10. Nĩngwanĩrĩra ũhoro wa admission na ordination of new elders, na ngwenda gũthoma marũa maya ũrĩa mandĩkĩtwo. Receive greetings in the name of Jesus Christ our Lord. The PCA Committee Parish Congregation, seated on different sittings, acknowledged that there was a need for more elders in the parish and communicated the matter to the presbytery, which gave a go-ahead. The congregation, through prayers and thorough verification, found that the following persons has the ability to serve as elders. And these are: for new elders, we have Daniel Muigai Mwaura, Elena Washera Kavira, Edith Wajiro Jau, John Peter Gadura, Margaret Wagare Mwangi, and Danson Kagoya Nganga. For admission, we have Harrison Geveji, and we have Adrio Cairo Boro. Notice is hereby given to all concerned that if anybody has anything to object to in the life and doctrine of the said proposed elders, should convey the objection to the congregation of Kamete Parish, which is to meet at PCEA Membry on 11th October at 9 a.m. If no relevant objection is then made and substantiated immediately, the congregation shall proceed with ordination ceremony. This is the order of congregation Kamete Parish, and it is signed by the session clerk. Mano maũndũ marĩa tuma namo, njĩtagwo John Kamau wa Mbũgua, Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wako. Thank you muno mutungatiri gutwamukira, na thank you session clerk nĩ ũndũ wa those intimations.
na twakinya hau ni tukwenda gwika introduction nini nigetha tumenye uria tokite. As you can see ni twina presbytery, and also we have parish officials from our parishes, na nigomba ku request parish ya committee marugame maybe mutungatiri utuonanie na wafici, and then Reverend Mary atuonanie na Murera, ni ndimuonanie na Ebenezer uguo, na nigetha coke to introduce presbytery. Kaide. Thank you so much, our Presbytery clerk. I kindly want to request the office ya session ya committee parish kindly keep standing. Todo wa mahida. Thank you so much. Moderator sir, inoneo wafishi ya membre ya committee parish. On my left, we have our finance chair, Elder Margaret. Tumpigie makofi tafadhali. Behind me here, we have Elder Esther Mwenda, our co-crack. Tumpigie makofi. On my left again, we have the Pearlin Elder Peter Nganga. Makofi yake tafadhali. We have our session clerk, Elder John Kamau Abogwa. Makofi yake. And we have our treasurer, Elder Samuel Waweru. Tumpigie makofi. Thank you so much. Thank you Mono, Reverend Karano and Palishia committee. Then Reverend Mary. Thank you, clerk. Niguria ofici twirugame na acio ma introduce wabere ni anyu kwoguo niguthikiriria uria murahura ruhi ane hanena nene uria eta niwe session clerk witu etagwo Samson Kamau Rieo muhurire iruhi. Thank you. Ucio ni Evans Mambo na keniwe treasurer wa Murera muhurire iruhi. Pia ringi witu engineer Mukuha Macharia niwe tukukaga nake thiini wa presbytery muhurire iruhi. Twina finance chair Douglas Daiga muhurire iruhi. Thank you members. Thank you Reverend Mary on parish ya Murera. Thank you even for the office. Toma hau nigwenda ku request Ebenezer na tuna session clerk wa Ebenezer hadoini ha Ebenezer atu introduce our office kindly. Okay, thank you, our Presbytery clerk. I'm going to introduce our office ya Ebenezer, the officials. Ito na our treasurer. Elder John Mwagi, niwe our treasurer. Ito na our pairing elder. Ito Elder Kenneth Kungu. I appreciate. Na ikwenda kuga our finance chair ni mana apology ni hari handu arathiete ndari hamwe na ithuĩ na ni arakiheanite apology yake etagwo Elder Alice Dani na ni njitagwo Timothy Kanyua Kariuki ni session clerk, and we have our parish minister Reverend Samuel Gitonga. Asanteni sana. Thank you Muno Ebenezer. Thank you our session clerk. Orige to the Ruiru town to get to the Karano official Ruiru. Todo wira oneko tiganiro ni ngiaririe muno session clerk Ruiru Oldarusi ndigakigwa ni wira. Bwana asifiwe. Ndikwenda kuria session ya Ruiru town parish turugame session officials turugame ithuothe. Ndĩrenda kwambĩrĩria na Elder Paul, who is our pairing elder, and then we have Elder Rosemary, who is the treasurer, finance chair, na apology nĩ tondũ nĩ anyitĩrĩire mwena wa ngewe. We have our parish minister Simon Karano Moi, makofi. And I need to Lucy Waithira Mwagi. I'm the current session clerk. Thank you. Thank you. Thank you again, Ruiru Town, the minister and the office.
maybe kindly moderator no jury session clerk wa Loiro East atuikira introduction. Kindly session clerk Loiro East. Mwathani agocwo nĩ ngũria station office ya Ruiru East, kindly stand up. We have our treasurer who is Elder Patrick Wero. We have Elder Cyrus Morege who is the pairing. We have the apology of the finance chair who has ena kũgũrũ kũrwarĩte koguo tũtirĩ nake etagwo Elder Andrew Jogona. And we have our parish minister who also we are honored and tugucokeria Ngai ngatho, who is the moderator of this presbytery, Reverend Simon Murege. And myself, I'm the session clerk, Elder Pauline Wambui Mburu. God bless you.
mũtũgĩru wothe gwĩtanagio nawe na kũrĩa kũriku mũno iruhuo nĩ rwathĩkaga ona rwĩna hinya mũingĩ gũtirĩ hĩndĩ rũrĩrwa nĩkĩo tũroiga kuma irathĩro rĩa riũa gĩthiĩ o nginya ithũĩro rĩarĩo gĩthiĩ rĩtwa rĩa Jehova Ngai tũroiga ma kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo tũroiga rĩtwa rĩa Jehova Ngai si mũthenya waheire riũa ĩrĩ aragĩre andũ akũtheri ũtukũ mweri ũkĩgayaniana maria marĩa manene namo makĩgĩire nĩ ũndũ waku niĩ ũkĩmatha na ũkĩmaigĩra tũroiga kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo tũroiga rĩtwa rĩa Jehova Ngai tũroiga kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai pigia Yesu makofi shangwe na Bwana asifiwe na tuombe. Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa vile wewe ni mwema, umetuhifadhi katika wema wako, na sasa tumekuja mahali hapa ili ukaweza kunena na nafsi zetu. Tunakukaribisha uwepo wa Roho wako ili yakanena nasi na tukaweza kutii na tukatenda kulingana na mapenzi yako. Tujiweka kwako sasa, utakase na utuoshe na damu yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nĩngwenda kũmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. This is Ruiru Presbytery, na nĩngwenda kuga nĩngũgoca Mwathani mũno nĩ kuona mweke ũyũ ona gũka mbere yanyu nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai. Na ndĩreciria echo is not okay nĩgetha andũ maigue wega. Njĩtagwo Simon mũrĩgĩ wa Njaga. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia muoyo wakwa arĩa matanjũĩ, na ndungataga parish ya Ruiru East, nĩkuo njatagĩrĩra Mwathani. Nĩ ndĩ family, mũtumia wakwa nĩ tũkire nake Esther gũkũ, no arũgame harĩa arĩ amũgeithie hau ũguo. Akoragwo mwerũ taniĩ, na nĩ tũrĩ na Njaga na Nyathira ciana citũ nĩ wacio. Ndiĩ kana nĩ kuma na spouses atungatĩri gũkũ, no marũgame, rĩngĩ nĩ tũriganagĩrwo nĩo mekuo spouses atungatĩri aitũ. Ndirona ũmũthĩ ta megũkĩte ũguo, no niĩ njũkire na wakwa. Nĩngwenda kũmũrehera ngeithi cia kanitha wa kũrĩa Zombe Nendeni area, kũrĩa tũrarĩ mũthenya wa ira na tũratindania nao na tũraria maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa auditorio visit, na nĩega nĩ maratũtũmire na ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Praise the name of the Lord. Ũmũthĩ tũramark celebration ya 100 years kuma rĩrĩa athuri a kanitha a mbere thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCA maamũrirwo. Na nĩ tũĩ kanitha wa PCA ũkoragwo ũgĩtongorio nĩ athuri a kanitha na ciama citũ ciothe, na maũndũ marĩa mothe makoragwo mekuo matongoragio nĩ athuri a kanitha. Na ndĩna ibuku haha rĩtagwo Hewn from the Quarry. Hewn from the Quarry. Ibuku rĩrĩ rĩandĩkĩtwo nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Moita,
na ibuku riu niriaragia uhoro wa history ya kanitha witu. Uguo ngienda kumenya history ya kanitha wega, ibuku riri no riega thiini wa library yaku ukorwo na ibuku riu. Still echo ni iguru muno, kana ni ndiraigua guo? Inywe mwe sawa? Very good, that's okay. I think because de haha ni ndiraria nako ni ndiraigua echo. Okorwo mwe sawa ni sawa. Riu ni wega gukimenya uria kanitha uyu witu ucetetwo, na theme iria tuhetwo thiini wa githomo kio muthi, bearing lasting fruits, uciara maciaro megutura, iria irutetwo thiini wa injiri ya Johana 15. Riu uhoro ucio wa thuri ya kanitha kwamurwo ni mwandike wega muno, na ni tuwi gospel yarehirwo ni Church of Scotland, kanitha wa Thigoci uria tukiuga ni Scotland, na moka magiokire makiri wa thungu, gutiari mu Africa ona umwe. Oguo ni mekire ku-establish uria megutambia uhoro uyu mari a kanitha wa Presbyterian, na nitukuona andu acio athungu acio makiambiriria kuthondeka successions iria cianyitanite na presbytery yao, tondu ndungigia na succession na urege kugia na presbytery. Uguo marutagira kuma kuria kwao Scotland, na ibuku riri riandikite ati Dr. James Ogilvie, a former moderator of the Scotland, was sent to Kenya to help set up successions and presbytery of East Africa. He arrived in September 1920, and on the 16th of September, he ordained into eldership Mr. A. Rufel Ballo and Dr. E. Stanley, both of whom were mission staff, and also Mr. W. McClelland Wilson, a local settler from Scotland. The first Kikuyu session, CAC session, was formally inaugurated on that day. When? September 1920. The St. Andrew's CAC session and 3 newly ordained elders of Kikuyu met in Nairobi and formed the Presbytery of British East Africa on the 17th September 1920. The Reverend Ogilvie presided over the formation of the new presbytery, and the Reverend James Youngson was elected moderator of the presbytery. Hiyo ni history ito na no wega kumemenya. And the Reverend James Youngson was elected while Mr. A.R. Ballo became the clerk. Ithu tutikire na moderator wa presbytery na clerk. Riu higo ari muthungu 1920 tumite haraya muno. The presbytery was given the mandate to become the final court of appeal of the native church in East Africa. This new presbytery gave authority for the ordination of native elders both at Kikuyu and Tomotomo. Presbytery ya fomo niyo yacokire riu kuheana rutha rwa kwamura andu airu matuike elders. Na ni undu woguo
haha ni hega kuigua ukandika on Sunday the 19th tomuthi Sunday the 19th of September 1920 Dr. Ogvi ordained 27 elders to be added to the roll with the 3 white elders ordained earlier. The new elders, I think we had said they can be projected. This was to be read by the moderator. This is why I'm doing it. Yes, it was to be projected in the program, and the 26 of them will be shown from the programs that we have. I think some of you have. Maybe you'll get a copy and a photocopy to give others. This is history, which is important. So, the Kikuyu CAC session met that afternoon, that is 19th September, under Dr. Arthur, who became the first moderator. Mr. Balo was elected the session clerk, while Mr. Filippo Karaja, you know, Igbo African Yagoto, was elected assistant session clerk. Ogo atuikire assistant atuikire clerk immediately. Now, Dr. E. Stanley Jones was elected treasurer of the session, and Mr. Samuel Gitau, the assistant treasurer. Matiahea wogete kia bere, mahea wogia keri, nigetha marutwo uhoro uyu wega. Riu na muthenya oro ucio 2 African members of the CAC session eyo ya Kikuyu were elected as representatives of the session to the presbytery. Riu aria matumirwo presbytery makirũgamagĩrĩra presbytery mari Alfred Muthuri na Daudi Datha. Na nĩ wega kũmenya kana thĩinĩ wa presbytery ĩno marĩtwa nĩ ndona nĩ mekĩrwo thĩinĩ wa screen, ndiĩ kana nĩ mũramona. Thĩinĩ wa presbytery ĩno no gũkorwo nĩ kũrĩ na ciana kana ciana cia athuri aya mamurirwo maria mbere thĩinĩ wa rũgongo rũrũ rwitũ, tondũ nĩ kũrĩ angĩ mamurirwo kũrĩa tũmũtũmũ, no rũgongo rũrũ rwitũ nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Ismail Wango, Samuel Gitau, Daudi Makumi, Zakaria Wambura, William Njoroge, James Muriu, Musa Gururia, Tomaso Wanyoike, Shadrack Birua, Benjamin Githieya, Philip Karaja, Adirea Wainaina, Yusufu Gwashe. Gwashe nĩ wa gwitũ kũrĩa Rũngĩrĩ, nĩkuo ndarutire mũtumia wakwa. No akorwo atarainie na family ĩyo. George Njoroge, Joshua Matenjwa, nĩ mũiguaga kũrĩa Limuru. Nĩ kũrĩ na Musa Gitau, nĩ mũiguaga. Nĩ kũrĩ Daudi Datha, nĩ kũrĩ Shadrack Kang'u, Elisha Kipacia. Ũcio nĩ ũyũ gũkũ. Samson Njoroge, Ibrahim Njoroge, Njuguna, Alfred Muthuri, Ayubu Ngoyai, Douglas Totia, Joshua Gure, Musa Ndirangu. Ta ukorwo nĩ waigua rĩtwa rĩtaraini na family yanyu haha na wĩ gũkũ. No gũkorwo kwĩ family ta ĩyo gũkũ. Aya, mũronekana ũhoro nĩ kũmũkora wa mũkora inyuĩ. So, the first presbytery meeting was with 9 Europeans and 4 African elders, which met at Kikuyu on the 11th October 1920. First Presbytery, 11th of October 1920. So the Church of Scotland had given the new presbytery an operating constitution. Nitore PP. Higo ne gwe kiriatea. Yane yanirwe ya egitotongoragia na egithie modifier go. And the Presbytery of East Africa
was set up in such a manner that the affairs of the church were still under the control of the missionaries. Although this was the beginning of the new leadership in the church, there were not yet any ordained African ministers at that time. Gutiari atungatiri a Africa higueo. So the new presbytery therefore had a responsibility for setting up a course of instruction for those who are to be ordained at a later date. No yokiamurwo muthuri wa kanitha, ukiamurwo mutungatiri no nginya ugikorwo wi muthuri wa kanitha, na ni undu woguo ni gwakigeire na uria amwe megugitrainwo na evangelists, na nituĩ ati ni matrainirwo me evangelists kana arutani, na kothi ĩyo ya gũtuĩka nĩ ũgũqualify yatĩkaga mĩaka 8. Mĩaka 8 ũheyo certificate ya gũtuĩka nĩ ũgũgĩtuĩka mũtungatĩri. Rĩu andũ arĩa mbere marĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa Gĩtaũ, Benjamin Gĩthieya na Joshua Matenjwa. They entered a course of instruction for the ordained ministry and were ordained on Sunday, March 7th, 1926. Tugatĩri ya mbere a PCA Airo ni March 7th, 1926 at the Church of the Torch in Thogoto. Rĩu nĩ gwakĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Tũmũtũmũ nĩ kwarĩ Paulo Kahuho, Solomon Dabi, Jeremiah Waita, Joshua Liuga, and Simeon Karesho a Tũmũtũmũ. Na onao nĩ matrainirwo na makĩordainwo mweri 14 kũrĩa Tũmũtũmũ March 1926, na magĩtũmwo various parts of the country where they served faithfully for many years. Rĩu mũtungatĩri ũrĩa tũĩ wa haha hakuhĩ Reverend Musa Gĩtaũ nĩ atũmirwo kũndũ gwĩtagwo Rũthĩmĩtũ na agĩcoka agĩthiĩ Gĩthĩga na Limuru. Ĩyo nĩ history ya ũrĩa tũgĩũkĩte. So eldership, when it was started or inaugurated, nĩ yakĩanjĩrĩirie kanitha nginya haha tũkĩrĩ. Na kanitha ndwakĩrĩ mũhũthũ, warĩ mũritũ, tondũ hingo ĩyo ona gũtiarĩ means, na nĩ kwarĩ na challenges nyingĩ mũno. Mathiaga magũrũ kũndũ kũnene mũno, ona nĩ mũĩ thĩinĩ wa the presbytery ũrĩa yakoragwo igana, na athuri cia kanitha nĩ mathiaga kũndũ kũnene mũno. Ona inyuĩ nĩ njũĩ ĩrĩa hihi mũngĩkĩririkana nĩ rĩrĩa kwarĩ North Kiambu na South Kiambu. Amwe anyu no makĩririkane ta mũndũ ũgwĩtwo no wĩ gũkũ mũkũrũ mũno, Simon Karanja no aririkane North Kiambu kana South Kiambu, kana Francis no uririkane hingo presbytery yoimĩte ha nginya Francis tatwĩre no hewo kamero nigetha mũmenye athuri a kanitha kũrĩa mathire na mathiaga. Tiga we wĩragwo kanitha wĩ haha na nĩ ũroiga nĩ haraya mũno. Cietagwo Francis no wa gũkũ nĩ mũthuri presbytery ya North Kiambu yoimĩte o harĩa mũhaka-inĩ wa Gĩthũngũri ĩgathiĩ nginya kũrĩa Chania hakuhĩ gũkinya Thĩka, na nĩyo yacokire gĩatũrwo presbytery nyingĩ Kiambu, Ruiru, Kambui, kĩa Mathare, kũrĩa gũgwĩtwo Gatũndũ, ĩyo yothe yarĩ North Kiambu. South Kiambu to nĩkuo ndoimĩte, nayo yarĩ nene mũno, yoimĩte o harĩa Ũthĩrũ ĩgacoka ĩgathiĩ nginya Maĩ Mahiũ
yukite nginya Githunguri kuu guothe na ina presbytery nyingi muno nayo uguo kwari wira muritu warutagwo karama muno na athuri acio ma ihinda riu ni marutite wira mwega. Thank you moderator. Ni mwarihagwo kindu? Acha gutiari allowance no kwirutira. No kwirutira. Riu athuri acio matikihurirwo ruhi muno. Na neo matuma tukinye hau tukinyite muthenya wa umuthi wira munene muno marutire na challenges iria ciari kuo na ni marugamaga na uhoro wa ma muno. Ni maruire bara nyingi muno tondu hingo kwa introduce agwo athuri a kanitha na neho turi riu turari uhoro wa maciaro megutura. Ni marutire wira na opposition nene muno tondu gucenjia from the culture iria yari ya Mugikuyu nigetha ingirio horo wa ukristiano ndwari undu muhuthu muno. Na no mukuririkana nginya mwaka wa 1929 uria kwahanaga riria moigire tutikwenda maundu mamwe ta mau ma guthukangia airetu na makirega uhoro wa irua na maundu ta mau uguo. Ni macemanirie na opposition nyingi muno na magikihewo na maritwa ona no kuona magiuka ona hindi kwina ngaragu muno no marugamite nginya ngaragu ya mianga ya 1945 ngige ndirona giciria ati dio history ngaragu ya mianga yari kuo na makaruta wira munene muno na kwina economic hardships na matiare na means nginya cia guthie kundu ona gutwara ndumiriri na Ngai yake mahotithia na wira munene muno tura enjoy muthenya wa umuthi ni undu wa wira ucio munene. Uguo turoiga atiriri, congratulations elders for the good work. Amen. Na ndiraigua ta muramukiria ni undu wa guo kanitha eno ikihanditwo iguru ria gitugi kia wira ucio wanjiriirio na nginya umuthi uyu hau twakinya no turagoca Ngai ni undu wa kwirutira kunene. Ithoma riria twathoma thiini wa Johana 15 na Isaya 40 na gwenda tu concentrate muno na Johana 15 ni undu niho hena theme iria roiga tuciare maciaro megutura. Johana 15 yari farewell sermon ya Jesu Kristo akiaria na arutwo ake na akimera uria thutha-ini uyu meguikara tondu amatiga no nginya matwarithio horo uyu nginya uhoro uyu ugakinyira thi ciothe. Na ni undu woguo wanjiriirie na Jesu Kristo horo uyu ona ugiuka gutukinyira 1920 ndumiriri uyo noyo makuaga na magatwarithia. Nikio muthenya wa umuthi turi na toci iria tuguthii na mbere tugitambagia tukiugaga injili iende mbele. Praise the name of the Lord. Na akimahe uhoro uyu undu umwe ni ati ni aramenya andu aya ni megutuika a kugerio. They will be tempted to leave him and turn to the old culture, the Moses tradition, kana the Jewish tradition. And therefore he tells them how necessary it was that they should by faith adhere to him and abide in him. Ni undu woguo ni ta kumomereria aramomereria na akamera ona ndathie uhoro uyu mutikarekie muthi na mbere na mutigacoke na thutha. Praise the name of the Lord. Undu wa keri no mekukorwo magiface challenges ona imwe ciao cia bara, and they would be tempted even to grow strange to one another, and therefore he presses upon them to love one another and keep up that communion when he was gone. Praise the name of the Lord. And therefore he is keeping them together to work together na matikarekio horo uyu na maragie na mugambo umwe. Na undu wa gatatu ni atiriri, no mekugerio nigetha macoke na thutha from their apostleship, and when they meet these hardships ni marerwo ati makorwo
meharĩirie wega nigetha maciare maciaro, to bear the shock of the world ill, or to bear the shock of the hardships that they are going to encounter. In other words, he's preparing them. Niko maharĩrĩria aramaharĩrĩria nigetha magĩe na shock absorbers, atĩ ona macemania na magerio no marĩmenyaga nĩ harĩ ũrĩa wametire. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo araheana ũhoro ũyũ, nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma. Na mũthabibũ is a similitude, or nĩ ta ngerekano araheana, tondũ thĩinĩ wa maandĩko nĩ tũĩ wega the vine kana ũhoro wa mũthabibũ is a spreading plant, and Christ will be known as salvation to the ends of the world. Praise the name of the Lord. Nĩ megũtherema tondũ ũyũ nĩ mũmera, na nĩ ũgũthiĩ na nĩ ũgũkinya thĩ ciothe, na andũ othe nĩ mekũwamũkĩra. Na mũmera ũyũ rĩ nĩ ũraciara. Praise the name of the Lord. And the fruit of the vine, kana itunda rĩa mũthabibũ ũyũ, honors God and cheers man. Nĩ itunda rĩgũkenia Ngai ona rĩkenia andũ. No ũthome ũhoro ũcio thĩinĩ wa Judges chapter 9 and verse 13, which is written, but the grapevine refused, saying, should I quit producing the wine that cheers both God and people? Nĩ mũraririkana mĩtĩ ĩrĩa yetirwo na ĩgĩtuĩka nĩ kũnengerwo leadership kana ĩtongorie, na mĩtĩ ĩkĩanjia gwĩtĩĩa mũno, ĩgĩtĩĩa mũno, ona ĩkoigaga niĩ ndingĩtuĩka ona ndingĩenda. Pride ĩkĩingĩra thĩinĩ wa mĩtĩ ĩyo ya Judges 19, na nĩ tũĩ nginya ĩgĩkinya rĩu mũtĩ wa mũthabibũ ũkiuga rĩu niĩ na nĩ niĩ heanaga ndibei na ngahe andũ gĩkeno ona ngahe Ngai rĩ, niĩ ndiraigua ta nĩ mũrathĩnia. Na no ho hakinyĩte rĩu ona twetia elders magetĩĩa makoiga andũ arĩa tũra appointio na rĩngĩ elders kanitha-inĩ, tũgacaria andũ twagũkorwo koiga niĩ nĩ ũkiũĩ ndĩ busy mũno, niĩ ndingĩhota ona ndĩ mũnini mũno. Rĩu ũhoro ũcio niĩ reke nyambe ndĩmanĩbĩre ciana ciakwa, rĩu mũndũ agakĩrega mwĩto. Rĩu ũhoro ũcio nĩguo tũraria, na gũgĩkinya Judges 9:13, mũtĩ wa mũthabibũ wa kĩrega rĩ nĩ mũtĩ wa mũtare wathurirwo. Ithe mũtiũĩ ũguo? Mũtĩ wa mũtare nĩguo woigire rĩu niĩ nĩ ndetĩkĩra, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, tondũ nĩ mwakĩrega inyuothe niĩ nĩ niĩ ngũkĩmũtongoria, ũguo mĩtare nĩ ĩrĩ mĩigua. Rĩu wagĩhota gwĩkora nĩ tondũ we nĩ waregire, ũtũraga ũgĩthecagwo nĩ mĩigua, tondũ rĩngĩ ithenya rĩaku rĩngĩ rĩoirwo nĩ mũndũ rĩngĩ tondũ nĩ ahatĩrĩrio mũno tondũ nĩ waregire. Gũgagĩkorwo na thĩna kanitha-inĩ tondũ no gũgĩkore kũrĩ na mĩtare. Nĩ wega athuri kũmenya, no gũkorwo kũrĩ na mĩtare thĩinĩ wa athuri, maikaraga magĩthecaga andũ makĩhinyagĩrĩria andũ, tondũ arĩa marĩ ega gũkũ rĩ, kaba mĩtare ĩyo yetĩkĩrire anyway, tondũ arĩa marĩ ega gũkũ rĩ, rĩu ingiuga na nĩ makĩregire rĩ, mĩtare yagĩũka rĩ, ndũgĩtige gũ-complain, no ũtigage gũtinda ũgĩkĩorota athuri ũgĩkiugaga mũthuri ũcio ahana na we worĩtio rĩngĩ ũgĩkĩrega. Reke nĩ tũiganĩre, ona mĩtare yagĩũka rĩ, Ngai no ekũmĩteithia, nĩ ekũmĩthondeka. Praise the name of the Lord. Haha hatirĩ mũtare, mũtigakĩrore ũguo mũrarora. Haha hatirĩ kĩ? Mũtare. The true vine, ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa mwega, mũthabibũ wa ma. Nĩ kuuga nĩ kũrĩ mũthabibũ ũtarĩ wa ma.
Nĩ kũrĩ mũthabibũ fake. Nĩ kũrĩ andũ marathiĩ kwĩ mũthabibũ ũrĩa ũtarĩ wa ma. Arutwo Mwathani metwo nĩgetha marũmĩrĩre Mwathani. Matigire maũndũ manene marũgĩre Ngai. Matungatĩre Ngai. Makarũmĩrĩra mũthabibũ ũrĩa wa ma. Na no kũrĩ andũ marenda kũigua mũthabibũ ũrĩa wa ma. Ona amwe matukanĩtie gũtukania thĩinĩ wa kanitha. Ona amwe nĩ marathiĩ na kũu nja na makarutaga magongona na kũu nja na magatuĩka nĩ andũ megũtungatĩra ona Ngai ingĩ. Mũthabibũ wa ma nĩ Jesu Kristo. And the truth, because it's the truth, pretense and counterfeit. The others are fake. And you know, in Iroiro where we are living in, and especially my parish, Iroiro East, nimo ineho hakoragwo ginya na iru rĩrĩtagwo riko rĩa andũ maracemania handũ na makaruta andũ mohoro na mawĩtĩkio matiganĩte mataratwarana na ũhoro wa Jesu Kristo. Nĩ gũkĩrĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, na mũthabibũ ũcio wa ma nĩ ũraciara maciaro mega. Praise the name of the Lord. This is not a wild vine. Wild. Ya gĩthaka ya gũciria ya gĩthaka. Which deceived those who gathered of it. Ũgĩthoma thĩinĩ wa 2 Kings chapter 4 and verse 39 nĩ ũgũkora anabii kana itũra rĩho rĩahũtĩte na makĩrĩa indo njũru, makĩrega kũrĩa mũthabibũ ũrĩa mwega, makĩrĩa indo cietagwo gourds, and they became poisonous. They killed many. Those gourds killed many. Na no wega kũmenya tũikara thĩinĩ wa Jesu tũciare maciaro mega nĩ tũgũtuĩka andũ a gũtũũra muoyo. Mũthabibũ ũrĩa ũtarĩ mwega nĩ ũtuĩkaga unfruitful. And ũhoro ũcio no ũgũthome thĩinĩ wa Habakkuk chapter 3 and verse 17. Nĩ kũrĩ mũthabibũ ũtegũciara. Na hau nĩ harĩa tũrerwo, even though the fig tree have no blossoms and have no grapes on the vine, yet I will rejoice in the Lord who is my salvation. Mũthabibũ wa Ngai ona rĩrĩa kũngĩaga maũndũ manene mangĩtũkenia ona ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩritũ mũno, kwa Ngai gũtikaga maciaro. Na no wega kũmĩrĩria tondũ no gũkorwo hĩndĩ ngũrathiĩ mũndũ agakorwo rĩngĩ nĩ araigua maũndũ ta mekũritũha mũno, no tũkerwo atĩrĩrĩ, ona mũthabibũ ũngĩkorwo ndũgũciara tondũ no gũkorwo kũrĩ na mĩthabibũ ĩtegũciara, ithuĩ tũtigũtiga mũthabibũ ũrĩa wa ma wĩtagwo Jesu Kristo. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkiugaga atĩrĩrĩ, I will rejoice in the Lord who is my salvation. Praise the name of the Lord. Christ is a vine that will not deceive. Ndangĩhenania. Ũyũ mũthabibũ ndũngĩhenania. Na nĩ gũkĩrĩ ciana cia Isiraeli na nĩcio Juda, nĩ kuona mũthabibũ ũcio no ũrenda gũkorwo wĩ mũthabibũ ũgũikara ũkĩroragwo na ũkĩrĩmagĩrwo. The believers, kana ithuĩ tũhonokete kana arĩa metĩkĩtie tondũ twathuria kanitha ndĩrarĩria ũhoro waguo, they are the branches. Nĩ ithuĩ honge cia mũthabibũ ũcio na tũciarĩtwo thĩinĩ wa Jesu Kristo. Tũciarĩtwo thĩinĩ wa Jesu Kristo, thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ tũraciara maciaro
The believers are the branches. Christ is the root of the vine. Niwe muri wa muthabibu ucio. The root bears the tree. Muri ucio ungikorwo tari thiini waku ndungihota gukorwo uri thiini wa uhoro wa muoyo. You can read Romans chapter 11 verse 18. Ere kuga ati ithue twari thabibu cia githaka tugiciarithanio tugituika grafted tugituika akuingira thiini wa muthabibu uria wa ma. Ithue tutiari ho tugituika andu aho. Praise the name of the Lord. Ni kuri ciarithania tondu ithu twari thabibu cia githaka. Amwe aitu haha ona athuri a kanitha matiariega ona mwamuona me haha mbere matiariega, no Ngai akĩigua tha akĩmaingĩria thĩinĩ wa gũciara maciaro mega. Praise the name of the Lord. Ona ni mwanyona haha ndiarĩ mwega mũno, ndiaciarĩtwo ndĩ mwega mũno tondu no gũkĩrĩ maũndũ marĩa ndekĩte na ndirenda kũmoimbũra haha. Nĩ twerire mũndũ akagĩaga na ũũgĩ agatiga kumbũra mothe agatigagia tumwe. He mũndũ wahonokire akiuga rĩu gĩciko gĩtwo gĩciko akiumbũra kanitha-inĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro yarĩ na ithe witũ. Kĩrũgama niĩ nĩ ndahonoka kuma ũmũthĩ na Mwathani nĩ ahonokia mehia mothe nginya motharia. Na rĩu ona mũtumia ũyũ wĩ haha tũratharagia nake na niĩ nĩ ndĩka atĩa nĩ ndahonoka. Rĩu no wega gũgĩka atĩa gũgĩcunga ugakiumbũraga ũkĩrĩ na ũũgĩ. Na tũrerwo tũgĩe na ũũgĩ ta nyamũ ya thĩ na twage ũũru ta kĩ ta ndutura. We have been grafted into the true vine. We belong to the and we know that we belong to the wild vine. We should not brag. Without Christ, we cannot bear fruit. Praise the name of the Lord. Tutari na Jesu Kristo tutingihota guciara maciaro. Ni wega kumenya ati Jesu Kristo ni atwitite ona turi athuri a kanitha agatuhe uhoro cio wa guciara matunda megutura monekaga. We tap the sap from the main branch, who is Christ, who is all in all to its flourishing and fruitfulness. And in Christ are all supports and supplies. In Christ we lack nothing. Praise the name of the Lord. Thĩinĩ wa Jesu Kristo twatuĩka ake ona supplies na support ĩrĩa tũngĩenda thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona mathĩna marĩa tũrathiĩra through, tondũ mathĩna nĩ maingĩ mũno, nĩ arĩtũheaga support yake na agatũma tũtorie. Praise the name of the Lord. The branches are many, some on one side of the house or wall, others on the other side, yet meeting in the root. Praise the name of the Lord. Muti ucio uratamba uguo ugatamba uguo, iheo nĩ itiganĩte, tũrĩ thĩinĩ wake na nĩ tũraciara maciaro. Amwe me mwena ũcio angĩ me mwena ũyũ na different talents and all that, but we are tapping from the same source, and which is who is Jesus Christ. The Father is the husbandman. Kiugo kĩrĩa kĩrahũthĩrwo na Kĩgiriki nĩ geogos, who is the land worker. Mũndũ ũrĩa ũrarutĩra mũtĩ ũcio wĩra. The Father, the heavenly Father, agatũrutĩra ria, agatwĩkĩra maĩ, agatwĩkĩra fertilizer, tũgatuĩka andũ a gũkũra wega.
He has planted, watered, and gives the increase. We are God's husbandry. Tuciarithanĩtio nĩ Ngai, tũrĩ maciaro ma Ngai. Mwathani arogocwo. If you read from 1 Corinthians chapter 3 and verse 9, you're going to get what Paul was talking about, that growth in Christianity. Isaiah chapter 5 and verse 1 and 2, nĩraria ũhoro wa mũthabibũ. Ithuĩ tũrĩ mũgũnda wa Ngai. Mĩthabibũ, Ngai agatũrutĩra wĩra mũnene mũno, tũgatuĩka mĩthabibũ ĩyo ya gũciara. Now, sometimes we disappoint God because we are talking of the vine being rooted in Christ. We become his possession. Tugatuĩka andũ mekũrutĩrwo wĩra nĩ Ngai. Isaia 5 ũngĩthoma nĩ ngũina rwĩmbo rwa mwendwa wakwa nyendete mũno, mũgũnda wa mũthabibũ. You are the people that God has chosen. You are the people that God has planted to bear the fruits, or to bear the fruit. Na ũngĩrora thĩinĩ wa mũgũnda ũcio nĩ kũrĩ na disappointments. Nĩ kũrĩ na andũ maroima, nĩ kũrĩ na andũ marahanda cong'e, nĩ kũrĩ na andũ marekĩra mahiga. Ona tũrĩkĩtie gũthondeka mũgũnda ũcio wothe, mũico-inĩ tũgakora nĩ tũra disappoint Ngai thĩinĩ wa vineyard yake. God has an eye upon all branches. Tondũ wĩthĩinĩ wa mũtĩ ũcio rĩ, Ngai nĩ arakũrora mũno. Na nĩ ara prune. He prunes. Gũprune nĩ kuga atĩ nĩ araceha nĩgetha tũtuĩke andũ megũciara maciaro. Mũtĩ ũngĩcehwo ta wa kahũa nĩ mũĩ rĩu, tondũ rĩu no kahũa mũngĩkĩhota ku understand, mũtirĩ na grapevines gũkũ. Mũtĩ wa kahũa nĩgetha ũciare nĩ kũprunwo prunagwo. Na nĩ ũndũ wa ũguo God prunes us and watches over us that nothing hurts us. But pruning is not something good. Ti kĩndũ kĩna mũrĩo mũno gĩgĩkwo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Ũguo rĩmwe nĩ tũkũgerera maũndũ-inĩ maritũ mũno, Ngai rĩmwe agĩtũruta maũndũ nĩgetha tũtuĩke andũ a gũkonywo hĩa. Andũ amwe makarutwo hĩa cia kwĩyambararia, hĩa cia mwĩtĩo, hĩa cia maũndũ ma ona rũtũrĩko. Na no wega gwetagĩrĩra gũprunwo nĩ Ngai. Praise the name of the Lord. To wega gũikaraga atĩ o ũkĩendaga kwĩrwo maũndũ mega. Ona twakwĩra hii ni dhambi, tubu, wewe tubu ili uzae mazao. Praise the name of the Lord. Ũprunwo nĩ Ngai. Ona rĩmwe ũkagererio kũndũ kũritũ mũno, mathĩna-inĩ maritũ mũno, o Ngai akĩenda ũtuĩke wa gũciara na ũtuĩke somebody productive. We must be fruitful. Bring forth the fruit by abiding in Christ. Rĩu thĩinĩ wa mũthabibũ tũgĩetagĩrĩra maciaro mau. Isaia 5:2 no ndĩrathiĩ na mbere ngĩmũririkanagia is a very important scripture related to John chapter 15. Rĩu there are some branches that bear no fruit. Yes. Thĩinĩ wa mũtĩ nĩ kũrĩ branches ĩtakoragwo na maciaro. Ũguo na kanitha-inĩ no gũkorwo kwĩna mũndũ wĩkuo na ndaraciara. Na nĩ tũrakwĩra ũciare maciaro. Tondũ haha maandĩko marauga atĩrĩ, those who don't bear fruit will be taken away. Rũhonge ruothe rũtaciaraga maciaro. Nĩkĩo ũrona Ngai no anine nawe ona ũtuĩke insignificant. Ũrege gũ create impact.
God would like you now to start bearing fruit, and fruit that lasts. Muthuri wa kanitha nengerwo district ni aciare maciaro, ni arute wira uria agirirwo ni kuruta, ni eke maundu uria magirirwo ni gwika. Riu maundu maria Ngai atwathite twike na kwirutira nigetha maciaro ta maria turona ma aria meruteire. Niguthomete thiini wa history ino ya kanitha na ngona nginya ni kuria athuri a kanitha merutagira muno muno, ona guthomithia nginya atungatiri. Mamenya mundu ni arenda gutuika mutungatiri na matire na kiheo kia mutungatiri, mundu akaruta mbia ciake agathomithia mundu nigetha uhoro wa Ngai uthie na mbere. Athuri a kanitha ti kurihwo marihagwo, ni kwirutira merutagira, na wira ucio mwirutagira mukiritaga munyitaine na mwathani tu atuhu tondu ni mukarihwo goro. Praise the name of the Lord. Na nikio ingienda kumumiriria athuri a kanitha, ona okorwo wira ucio ni muritu, no tuwi Ngai ni okaga na ni amwikaga wega. No urege kuona we ta wina maundu manene muno no urege kuona no ikie maitho maku wone atiri ni undu wa gutungata Ngai. Riu ni urona gwaku digiri ni cigana, ciana iria ciena digiri, ciana iria Ngai ahete mawira. Na mumenye muthuri wa kanitha andu aitu, ona we mungi marora uguo ni ukuona athuri acio ni smart. Praise the name of the Lord. Ujire muthuri muhuriku wa kanitha umwe ujire haha, tondu Ngai ni amekiraga riri ni undu wa kumutungata. Rekeni andu a Ngai tutungate Ngai o haria turi, tondu Ngai no ari twikiraga riri wake. Ona mathina moka na twarugama na Ngai, ndirakena muno ni Elda weru tarugama. Weru ni treasure wakwa. Riu na ni wamenya treasure mundu mutungatiri na uikara wega na treasure. Riu weru ohoro cio ni arawikira muhuri tondu ni mundu munini, no ukona Ngai no aramurathima. Riu ena CPK adaki athuri a kanitha ma engineer haha na maundu manene tugatiga mau mothe nigetha tutungatire Ngai, nake Ngai agaturathima. Praise the name of the Lord. Riu no murakirwo riu nigetha muciare maciaro na inyuĩ rutai wĩra ũcio Ngai amuheire. Praise the name of the Lord. Aria megukirwo matuike athuri a kanitha magakirega ri, mukimenyage Ngai no aroraga athuri ao, athuri aya a kanitha na ritho rĩiyũirwo nĩ tha. Praise the name of the Lord. Ti watu huyu wĩra. Mwathani atuteithie. Riu ungikiraga guciara maciaro thiini wa arutwo a Jesu mundu gwitwo Judas ni mwakiona uria agithire. Warega guciara maciaro hatire nafasi ya Ngai ri compromise. Uguo ndirenda kumwikira hinya athuri a kanitha ri kumania na hau mwikire ngienge ya kuruta wira wa Ngai. Thiini wa presbytery no ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho muno thiini wa Ruiru Presbytery, tondu Ngai ni atuteithitie muno twi kanitha na tutikoretwo na mathina maingi muno, tondu athuri aya kanitha na members aitu ni manyitiriire kanitha na njira nene muno. Ona COVID andu merwo matiguka ucie, andu no marahothaga, no marekaga maundu maria mangi tondu ni maraciaraga maciaro, na nikio Ngai na ihinda-ini riri ona okorwo no gugikoretwo na challenges, twaikara thiini wa Jesu no tuguciara maciaro. Ngai no egutwika maundu mega. Presbytery no ni guthie na mbere, ona presbytery iria ingi ni guthie na mbere, na ni tucokete Ngai agatuhe ona new ways of doing things nigetha presbytery no na athuri a kanitha Ngai athie na mbere agiturathimaga. To be fruitful, God prunes us. Even the fruitful branches, ono korono turaciara maciaro, Ngai ndatigite gutu prune.
Uguo no urigeragira tumaundu-ini na tu undu tugugutheca no kamenyaga ona wagia kaundu kau Ngai no areka undu wa guguthondeka na guguthakaria. Praise the name of the Lord. Kigo kiria kirahuthirwo na nikingenirie muno kiretwo kathairie nguonete ndari gatheri katharai kupruno ni Ngai. He takes away that is superfluous and luxuriant, that which hinders the growth and fruitfulness. Higo reko maundu mau Ngai arageria kuruta maundu maria mategũgũteithia nigetha gũtue mundu mwega na mundu kurugama thini wake wega. The word of Christ is a distinguishing word and separates between the precious and the vile. Kiugo kia Ngai nikio kiraturutira wira ucio. Kupurunwo kuria turapurunwo ni Ngai, turapurunwo ni kiugo kia Ngai. Uguo ni wega guikara tugietagirira kuigua kuma kuri kiugo kia Ngai na tukahingia uria Ngai. Nigetha ndikie ni wega kurora uhoro wa guciara maciaro kana maciaro maria Ngai aroiga tuciare thini wa Galatians chapter 5 and verse number 22. Eyo niyo gwenda kurikia nayo. Eroiga atiriri, but the Holy Spirit produces this kind of fruit in our lives. And note, produces this kind of fruit, not fruit. So it is a fruit which is having all, is a wholesome. Gutiri kindu kiraga thini wa itunda riri thini wa ukristiano witu. Itunda riria turaciara ukristiano uria turi naguo ni urarehe maundu maya: love, wendo, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. There is no law against these things. Wendo, gikeno, thayo, kumiriria, kuiguanira tha, wega, kwihokeka, kwinyihia na kwigiririria meririria moru. Nigetha kanitha wa Jesu Kristo utuike wa guciara na nituguconoka muno rimwe haria kanitha riu ona ihinda-ini riri ukiri mathina mamwe tukiri namo ni undu wa kurega guciara maciaro mega. Ona ugakora wira uria twetirwo ni Ngai rimwe tiguo turaruta. Ona ugakora kuri andu maraburuka kanitha, not faithful. Na itunda riri turerwo tuciarage maciaro. Uguo is a continuous process. Hatiri hindi turakinyanira. Uguo no nginya tuikare tukipurunagwo, tuikare wega. Ona mukoroko mwe thiini wa kanitha, nginya mikawe tahagwo ya kanitha kuria head office ni undu wa mikora imwe yaingirire thiini wa kanitha, na no wega kuga turihage mathire matagirirwo ni kurihwo ni undu kwi mundu wa kungiria wara akihura kanitha biashara. Rimwe ni njugaga andu tacio marohia nda magicunga nigetha kanitha othere mahia nda magicunga ithe matigugiukira matigukua tutikuhoya makue no nitukwenda mapuruno, nitukwenda andu acio matuike a gupuruno. Kanitha tuike kanitha urugame wajie guciara maciaro mega
twakuhe wira wa kanitha ukaruta wira wega utetereire he kindu hau ungiona thiini wa kanitha. Kanitha nduhuragwo biashara naguo. In fact ni wega kweheria muno thiini wa biashara cia kanitha. Aria mekaga brokerage, aria mekaga brokerage, tondu ni kuri na andu aingi mekaga brokerage. Ni wega muno kwamba gwithema kubroka kanitha. Togie kanitha tondu Ngai ni akuhete kiheo ona ungithio kanegotiatagira kanitha nigetha kanitha ukure. Praise the name of the Lord. Maundu mamwe turathira riu kanitha uingirite mathire-ini ona riu ndiye kana ni muwi mugunda uria wa thogoto riu wi hakuwe guthira ni kwendio kwendio otwakira riu thire no ingihire muno rekeni twendie gicunji. Maundu maria twatigiirwo ni aria mari mbere itu, maundu ma kanitha tugitigirwo turorage. Mamwe kanitha ni kuharahara ni undu ni kwageire mikora yaingirire kanitha. Mwathani arotuteithia, arotugarura nigetha tuciare maciaro mega, maciaro megutuma kiugo kia Ngai gituike gia kuhewo goci. Muhunjia arikagia na vasi nyingi muno. Riu ni ngugite ni kurikia ndirarikia. Chapter 15, I think verse nigetha Ngai wito agocwo, so that the name of the Lord will be praised, will be glorified. Niguo Johana aroiga tuciare maciaro nigetha ritwa ria Ngai rituike ria kugocwo, rituike ria kwambarario, rituike ria kuinirwo. Tuoka kanitha-ini hatiri undu ungi tiga kugoca Ngai. Gutiri na maundu mangi, gutiri na business ingi tiga o kugoca Ngai. Rekeni tuciare maciaro megutura ona njiarwa citu cikaririkanaga. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Ningwenda turugame na iguru nigetha tuhoe. No gukorwo uri hau na ne wathikiriria kiugo kia Ngai na ni ukwenda kuma muthenya wa umuthi uciarithanio na muthabibu uria wama na niwe Jesu Kristo nigetha ucoke guciara maciaro mega. Utigane na gutuika wa guciara thabibu cia githaka, uciare maciaro marikenagia Ngai. Are you there? You'd like to receive Jesus Christ as your personal Savior? Are you there? Kuronekana ithuothe turi ahonoku na ni wega Yesu amweke wega amurathime. Rekeni tuhoe. Mwathani Ngai na mutugima twagucokeria ngatho. Thank you ni kiugo giaku ona mahinda-ini maya ma kweruhia hinya oria kiugo giaku kiaritie thiini wa Isaiah 40. Anake ni moragwo ni hinya no we Ngai nyo maheaga hinya magathiaga na matinogage. No gukorwo ni gukinyite handu tukanoga ona rimwe tukaremwo ni guciara maciaro. Riu ni twahoya Ngai utuprune, ni twahoya Ngai tuciare maciaro mega, ni twahoya kanitha waku ugie na riri utuike wa gukugocithia. Athuri a kanitha aya marugamite mbere ni turahoya Ngai favor yaku iguru riao, umonekanire Ngai miambato na meikuruko magigutungata makoigaga kweli Ngai ni ukoretwo uri hamwe nao, marathime hamwe na micii yao. Twakugoca ni undu wa members aitu aria mokite matungatagirwo na magathikaga ni undu wa kiugo giaku Ngai ona thiini wa kanitha uyu. Turahoya wega waku Mwathani tondu ithuothe turi honge tutuike a guciara maciaro mega, tutuike a gukugocithia Ngai. Maundu maria mategukugocithia Mwathani umeherie thiini witu. Ni twakunengera miturire itu riu tutuike andu a guciara maciaro mega
family citũ ituĩke cia kwambarario, mawĩra maitũ matuĩke ma kwambarario, maũndũ mothe marĩa tũrĩkaga Ngai tũkonekaga kweli tũrĩ thĩinĩ waku nawe ũrĩ thĩinĩ witũ, nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩte thĩinĩ wa ũtungata waku, nĩ twakĩnengerana mĩtũrĩre itũ kũrĩ we. Tũrathime ithuothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Tukae chini. Muno wa moderator, we are so grateful. Ni mwathani gũtwarĩria na no nginya tũgĩe na maciaro maringaine na gwĩtwo gwitũ nĩ Kristo, tũgĩe na maciaro ma gũtũra, na mũtĩ wothe ũtaciaraga kana rũhonge rwothe rũtaciaraga nĩ gũcehwo rũcehagwo rũgateo. Mwathani atũiguĩre tha nĩgetha tũgĩe na maciaro, na rĩngĩ mwathani arathime athuri a kanitha na arĩa tũtungataga o harĩa ũtungataga, rekei tũgĩe na maciaro. Na so thank you very much our moderator nĩ gũtũtwara wega thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya kiugo kĩa Ngai. Now it is our turn, nĩ ihinda ritũ, na nĩgetha twĩre mwathani atũteithie, ona agĩtũcehaga ona agĩtũtheragia, nĩgetha tũmũciarĩre maciaro maringaine na kwĩrira gwitũ. Rĩu twakinya haha nĩ tũkwenda gũthiĩ ũndũ-inĩ wa kũ-launch ceremony ĩno hanini, na ngwamba gwĩta Elder Kenneth nĩgetha tũhe just a highlight nini ya horo wa background ya eldership. Ondakorwo moderator nĩ agweta no no highlight hanini, nĩgetha arĩkia nĩ twĩna list ĩrĩa twĩnayo ya elders ĩrĩa matungatĩte ihinda inene kuma mamũrwo, na nĩ tũgũthiĩ na mbere, na nĩ ngũcoka njĩte moderator nĩgetha mahoere na tũthiĩ na mbere. Kindly. Bwana asifiwe. Thank you moderator. Na history ni yaheanwo wega, even in a deeper way than what is in our program. Kwoguo nĩ tũkwenda gũcokeria moderator tondũ nĩ arĩkĩte research even further than what is written here. Kwoguo ndigũtinda ngĩthoma yothe kana highlight maũndũ maingĩ. I'll just read a bit as it is required, but then we have received a very intensive and in-depth history of our church. And the background to the celebrations, nisio ngũthoma, it is in our programs. On this occasion of 100 years anniversary of African eldership, we give thanks to Almighty for the growth of the retro seed, which have germinated and multiplied 100-fold, as evidenced by various congregations throughout Central, Eastern, Rift Valley province of Kenya, Uganda, and Tanzania, as well as worshiping communities in the USA and Britain. We celebrate the Presbyterian form of leadership identified with elders. Elder is the Greek language is presbyteros, from which we derive our presbyter, translated as elder. Presbyterian Church is governed by representatives, assemblies, or courts of elders. The ruling and the teaching elder is the foundation in the Reformed tradition of the Presbyterian Church. In 2018, our church celebrated the 120th anniversary of planting of Presbyterian Church of East Africa in Kenya, although the first pioneer of this great movement had arrived from Kibwezi in September 1898. In 1898 at Kikuyu, where the work of what was later to become Church of Scotland Mission, CMS, was started. It was not until 1920 when the Presbyterian form of church governance was established. The first accession was constituted on 16th September 1920, and the ordination of the first 26 elders took place on 19th September 1920 at Kikuyu, and on 26 September
17 elders were ordained at Tumutumu. On 17th September 1920, the Presbytery of Kenya Colony was constituted by Nairobi Succession and the newly ordained elders from Kikuyu. The list of the elders who are ordained at Thogoto is there. Na mutungatiri ni Amadhoma, our moderator, there were 26. Na arĩa mamurirwo kũrĩa Tumutumu on 26th September, na me hau, there are 17. So we had a total of 43 who were ordained within 2 consecutive Sundays. The theme of centennial celebration is bearing lasting fruits. We acknowledge that church elders are commissioned to go out into the world to proclaim the saving of power, Jesus Christ, and his sufficiency for all human need, starting from wherever they are and going out into whatever new areas the Lord may lead them. This mission must not be seen only in terms of expansion of the church sphere, but must be seen in terms of the church being fully involved in the affairs of mankind, to cry when the situation demands it, to comfort where necessary, to challenge and to build where duty calls. I'll read the last one now. I'll skip the second paragraph. I read the last paragraph. The challenges before us are many, the workers are few, but the master is still saying, I shall not forsake you. Nothing is impossible with him. May God bless us all as we celebrate this great event, the pioneering work and dedication of elders of Presbyterian Church of East Africa. Let us therefore rededicate ourselves not only for the coming of 100 years, respond to the command of Jesus Christ to go to all corners of the world and continue bearing lasting fruits for our Master. That is the background which has been given for this centennial celebration. God bless you as you start off the next 100 years, and I know with the power of Jesus Christ, we are going to continue bearing more fruits so that God can be known in each and every corner as the Great Commission commands us. I'm Elder Kenneth Kungwainaina. I fellowship at Ebenezer Parish, PCA Tall Church, and I'm born again. God bless you. Thank you muno Elder Kenneth. Na nitugucokia ngatho ni undu wa athuri a kanitha for that long. Na tuge kanitha wa PCA riu ni ukoretwo ri self-sustaining, self-propagating, na kuma hindi iria umire Scotland, all that journey riu kanitha ni ukoretwo ukirugamirira, na nikio turahota kuruta wira wa Ngai. No tuge wira ni muingi, aruti wira ni anini, na haria mwathani atwihokeire reke tuge na maciaro makiria. Bado kazi ni nyingi na tuthie na mbere na wihokeku. Tanita moderator ni turonira as a presbytery tukijoin celebration ino kana tugikenera horo wa utungata wa athuri a kanitha, ni tukwenda gukorwo na aria batugatite ihinda inene within our presbytery. Just a few but represent kuri na ingi muno no twambite gwita anini, na ni tumoretie moke makorwo hamwe na ithuĩ muthenya umuthi, and I think most of them hamwe na ithuĩ nigetha nitukumoria moke haha coke moderator ni aguka nigetha hoe na arafu nituguthie na mbere na uhoro wa kulaunch. So moderator with your permission, nigwenda kuma request metekire guka na nigetha our moderator athie na mbere na kumuhoera na akihoyagira athuri othe a kanitha. Kuma parish ya Ebenezer ni turi na Elder Stephen Wagushu nitukumuria oke haha. Currently he is the longest serving retired elder kuria Ebenezer. Ni twina itumuhorerohe. Good. So twina category igiri, the longest serving already retired na longest serving haria active. Ni twina Elder John Mwangi Degwa kuma Ebenezer, no the longest serving active elder. Makofi kwa yeye. Asante sana.
Kuma Loiro East nĩ twĩna Elder Simon Karaja Jogona in the category ya retired. Elder Simon Karaja Jogona, mpigieni makofi anakuja. Na among the active harima muliro hĩndĩ ĩmwe Elder Peter Ngethe Mwangi active. Na exactly, na Elder Samuel Munene Dirango also active. Kuma Loiro East. Thank you very much. Thank you. Kuma hau Loiro Town, the longest retired, the longest serving hari category area retired ne Elder Grace Jerry Murege. Grace Jerry Murege, asante sana. Then nitwena Elder Winnie Jambi Wandongo, she's the longest, they know are active. Nena hamwe na Elder David Kife Joroge, me hamwe mao deiniro hedemwe and still active. Okay. Mutugeteri wa Loiro Town yanajira twina apology ya Elder David Kife Joroge. Arafu kuma Murera nituri na the longest serving retired Elder Isaac Gedeji Karaja. Oh, very good. Thank you, Muno Elder Isaac. Na nituri among the active Elder James Jogona Joroge. No, tugatita hide inene. Hariaria active. Then Kamite Parish nitwena Elder Francis Nganga. Francis Nganga, retired. No, Savite hide inene muno hariaria retired. Then twena Elder Dr. Ephantus Kaugi among the active elders. So moderator, this is a team, and now over to you kindly. Good. Elders ya makiri haha otoguo mwathomerwo aya ni elders iria tugaga ni nguvu muno na ni marutite wira muno niyo the longest serving mwakihota gukiona amwe ti akuru muno no maretwo the longest serving retired elders na ringi mugagiciria he ungi mukuru muno ikwanyu toroigire aria masavite miaka mingi tondu no uthurwo elder wina miaka 50 na kwe ungi wathuritwo elder na miaka 30 uyu wa 30 ona korwo ti mukuru muno ri ithe ndegũgĩcinda ũrĩa wakiamuritwo haria tondu longest ni miaka ĩrĩa ũtungatĩte. That is how we merited them. And also aria active now ni order of ordination kũringana thĩinĩ wa parish ĩyo na register yao. He parish ĩna andũ erĩ tondu mamurirwo the same time. Parish ya Loiro East me haha oya imoko na igũrũ ũguo nigetha andũ matigakĩrigwo nĩ atĩa. Acio nĩ wakũrũ mũno active no mamurirwo mũthenya ũmwe. Rĩu no mukwenda arie active Karaja toka haha tondu no wathia business na tondu yahewo kanyamu kanini akiugio kaundu ka uria onete wihokeku wa mwathani tucoke tugie na active umwe tukuheu Dr. Kaugi ni ukuga kaundu kanini ka active umere riu aya muramurwo riu mumenyerere muno mwakinya kuri ithuĩ mũke kahora. Bwana asifiwe sana. Nĩngũmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa arĩ mũhonokia wa muoyo wakwa, na ngakena mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩmo niĩ njũkire ndĩ mũcere, niĩ ndiceragĩrwo na arĩa moĩ nĩmoĩ niĩ ndiceragĩrwo. No rĩrĩa maraiguire andũ kũrĩa gwitũ maraiguire nĩ ngũka gĩthomo ũmũthĩ nĩmũkĩũĩ nĩ twaheirwo ritaya tũtirathiaga kanitha. Rĩu ngĩrwo ũke ũtwĩre ũrĩa kũhiana na ũtũhunjĩrie. Nĩ ndakĩrire session clerk nĩ ngũcererwo na nĩkĩo muonie ndoka ndĩ mũcerere. Ti mũtugo mũthuri wa kanitha gũcererwo, bad news. Tondũ ũracererwo mbũri ũrakorwo nĩ mbũri mũrĩithie kũ. Ngakĩmũcokeria ngatho na ngakiuga nĩkĩo ndahera hau arĩa moĩ makĩnyonire. Njuge atĩrĩrĩ
wĩra ũyũ wa Ngai nĩ mwega na niĩ nĩ ũndũ wa kũheo support nĩ mũtumia wakwa ũrĩa tũkire nake harĩa no eke ũguo atumia anyu nĩ marũgame thutha wanyu mũndũ ũkire nĩ tondũ ũkahanyu na nĩ ateithĩtie mũno rũgamai thutha wao atumia anyu marũgame thutha wanyu nĩ ũndũ wa support yake na athuri anyu kuma rĩrĩa ndamurirwo niĩ ndamurirwo ndĩ wa mĩaka 33 na ngĩũka kũritaya ndasavĩte mĩaka 31 na nĩ mũrakona ndikĩrĩ ndĩragĩkũra Ngai nĩ amenyereire nĩ ũndũ wa commitment ĩrĩa ndaneheana na nĩ ũndũ wa ũguo na inyuĩ mwĩkuona arĩa maramũrwo thikũ ici ndũrĩ hathara na arĩa moigaga ũngiuga ũngĩrega nĩ ũrĩa gwathire no ũrĩa watũmĩtwo kũrĩa ngĩingĩra kĩongo-inĩ etagwo Jona rĩu nĩ ũndũ wa ũguo mũtungatĩrĩre kũheanaga ũhoro wa mũndũ kũrega wĩra wa Ngai ũmenye nĩ kwĩroga ũreroga nĩ ũndũ wa ũguo arĩa mekwamũrwo na arĩa megũikara let's be committed tondũ niĩ gwakwa gũtirĩ kwararĩrwo na Ngai nĩ amenyereire ona ndatiga wĩra Ngai no acokire akĩnyonekanĩra ona rĩu ndwarithagia Prado Bwana asifiwe eni tondũ Ngai ndatiganagia ciana ciake na nĩ atũroraga ndatigagwo na henwa arutaga wĩra hau na hau nĩ ngũkĩmũ encourage mũkinyie rĩu gĩgĩtara yothe I'm almost going to 40 ndĩna 38 rĩu ĩrĩa ngoretwo ngĩruta wĩra na rĩrĩa ndakĩrirwo nĩ session clerk njũke ndĩragĩkena na tũrutĩte wĩra na atungatĩri aya ona mondarĩta tũrutĩte nake wĩra mũno Ngai amwe hinya na mũtige kwĩrira na mũthiĩ mũkĩruta na mũthiage mũkiuga tũkĩanyũka tũkĩatha ũguo nĩ ũndũ arĩa mwĩ thutha witũ nĩ tuonete mũtũtũkĩtie ndona Wini haha God bless you Wini and follow it up ngenagio nĩwe mũno nĩ kũnũmĩrĩra nĩ kũndũ wa kũruta na commitment njega I thank you ona moderator na kĩama gĩaku gũtwĩciria ti kaũndũ kanini ona mũngĩaga gwĩka ũndũ ũgũtwĩta ũguo atĩ tũkaigua you still value us God bless you very much amen amen Dr. Kaugi is a lecturer at Kenyatta University. Yes, so no kuona ũrĩa Ngai arathimĩte andũ tamahe ũhoro ũcio. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Mtaniruhusu niongee kwa Kiswahili Kiingereza. Ni kweli. Kana mbalie Kimiru. Na Kimiru hanini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuchukua hii nafasi kusema ni asante kwa Yesu kwa kunipea hii nafasi. Na niseme asante kwa hii siku, ni siku very special katika maisha yangu na katika maisha ya elders. And on behalf of the active elders, I want to say that the Lord is faithful. Me, I was ordained as an elder 25 years ago because I'm now celebrating my 25th. I was ordained when I was 33 and now I'm 58. And I want to say I've seen the Lord walk with me. That is my wife, she's Jane. Ndamurirwa Meru, that time to require young. We didn't know that would be where we are today. And as the moderator was preaching, I could see the faithfulness of the Lord as He walked with us. I was in a small congregation as a young person, but that God was able to raise me up. Yesterday I teach at Kenyatta University. Initially, I was college. Now, I was but God walked with us. And after a number of years, God raised me up. I was appointed district education officer. When I came to Thika, God, I think, had a purpose for me. Because that's what He does for the elders. And I remember, I told my wife, we come this way. When we sat on there, actually before we sat on there, I got a scholarship to come to KU to do a PhD. And when I was in KU doing my PhD, that's now when God gave me vision to settle in Membre. And I want to say God is great because Membre, our community parish, they were able to take me up. I joined them and I really thank them. And then God was able to help us to come up with a church where we go, and that is PCA Regis. And I can see the Lord has been working with us, He has worked with you. Even those who may be asked to become elders,
God will never leave you. He'll be walk with you. He'll bless you. As moderator was talking about the children, we have got two grown-up sons. One is doing his master's, the other one has just graduated as a pharmacist. Na tunakange kanini. Kwa hivyo tumebarikiwa na pande zote tukifanya kazi ya Mungu. And I am very sure each one of you has a testimony. So please, tufanye kazi ya Mungu, we bear fruit. Thank you, moderator. Amen. Amen. Thank you very much. Gwiciria athuri a kanitha kuhewo ngoga ni presbytery ni kuga ati wira ucio ni mu appreciate muno. Ngoga no is like Nobel Prize, you know. Iria wigua Mandela ni aheirwo. Ino no ngicuria gwaku nyumba uguo. Ucuri uguo andu ni maremenyaga mundu utigau. Mundu thini wa wira wa Ngai tikau. Ino ihuragwo bico no githi handu uguo ukeraga mundu certificate cietio tondu no uthie wirwo herehe CV. Tondu gutuika retired kana gutuika uguo muhana. Ngai ari ona opportunities ingi nyingi. Tondu ndirona haha Ngai akirathima andu aya maritaire aya active kwaja ari active riu tondu Ngai ari o wira-ini wahota kuigua haha hagite governor haha hagite ki governor kana kindu kingi Ngai angirathima mundu nakio riu tukuheana certificate ici no mbere ya guciheana reke nturugame tuhoere athuri aya na family ici ni thengiu muno spouses ni kurugama na athuri aya thengiu ngoge no iroka kuri family ni undu oguo mumiamukire na mugoce Ngai mwathani Ngai na mutugima twagucokeria ngatho ni undu wa athuri aya ona kuhotana thiini wa ihenya riri gukorwo nio mena miaka mingi muno thiini wa utungata mwathani twahoyo monekanire ubeke wega na family ciao ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu amen. Riu tuguthii tukimuneaga Murera where are you? Oka elder Kithinji ni we ucio ndigukugeithia na guoko ni undu wa covid riu wamukire ni njui ni uratuhura kabisa ino ni memorable. This is a landmark. This is a landmark. Mundu akihurwo bica uguo na ndu kiamukire no nyiti uguo ukani haha mumuhure bica nigetha wamukire uguo ihurwo uguo nyitwo ino ri ino ni bica igiuka nginya handu hangi ino thank you. God bless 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 you. James Juguna ndegukite oi ni kwenda kuguko igo kamwe oi na ndukarie ciugo igiri kaigo kamwe oka munengere ka mic kaigo kamwe tu oi na ndukarie kaigo kamwe tu kaguo kwenda kuga ndigakuhingiririe nie mutungatiri ni ngatho ngucokia muno ni tondu rira ndokire gukumurera 1985 ndio ikano ngorwo ndi haha no mahinda maria ndambiririe wira uyu ndiugaga ni ukarehe ngoga mucio wa murera ndimwire ona riu ndi mukuru ndiri o wira-ini tondu na disi ndirarithia ya mundu racokire na thutha na ngirwo ni kashesheni njoe disi tio kinya riria tukona muthuri wa kanitha. Thank you muno. Thank you kanoga ni wira wa Ngai. You are retired but not tired. That's okay. James Juguna ndigwiciria ni gwitikiria mundu ngiaria thank you James, thank you very much. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Esther, rehena ria bwana. Kalaka. Committee. Francis, this is yours. Thank you for the good work. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Giciria ne ngurute no nigetha ugakionekaga no Elder Dr. Ephantus Kaugi. Thank you very much. God bless you. God bless you. Thank you. Praise.
tigire wa munene oro ni munene na wa unyihia munene watiga wa munene thegie reu gethe nake ni atigire mutumia wake gethe ni atigire mutumia wake reu gethe oke horo wega karaja natiga mutumia wake ucio no iraje kira wega karaja natiga mutumia wake. Thank you very much. God bless you. God bless you. Ebenezer Wagushu when it calls me, I'm an answer. When it calls me, I'm an answer. I'll be somewhere. I'll be somewhere. Looking for. I'll be somewhere. Walking. I'll be somewhere. Reu kimuri giki ni turagwatia kimuri thiini wa presbytery no itu ya guku Ruiru Presbytery nigetha kimuri giki giture giakanite thiini wa wira wa eldership nyitanira nanie giture giakanite na gitikana hore nigetha injiri ithie na mbere na tugwika guo thiini wa ritwa ria ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Andu othe moige ameni na moigiririe ngemi na magoce Ngai ni tondu Ngai ni ekite maundu manene. Riu kumania na haha kimuri giki ni tugugitambia githie kuri parish citu na parish iria ikiri nyina witu ni ya kuria gwitagwo Ruiru Town. Ruiru Town yukai haha ni ngwenda kumunengera nigetha mugwatirio kimuri giki ni kugwatia haha ni Ruiru Town thiini wa ritwa ria ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Ruiru Tower ndukana hore muture mwakanitie thiini wa ritwa ria ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen. Hallelujah. Which next? Murera Parish. The next. Murera Parish. Riu nitukwenda kumunengera kimuri giki
mutware kundu gwitagwo mutungatiri amukira na session yaku mutware injiri na mwaki ucio wa injiri ndukanae kuhora thiini wa eldership. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ebenezer Parish, Ebenezer Parish, Ebenezer Parish, Ebenezer Parish, hamwe na mutungatiri wanyu nigwenda kumunengereria toci ino nigetha muthie mukarute wira wa Ngai na mutuike a gucangarara mukiurutaga munyitaine na Mwathani. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Roiro East, Roiro East, Roiro East, Roiro East, Reu Roiro East, mwamukire toci ino mwamukire toci ino tukinengererio ni clerk wa presbytery tondu clerk no anengererie nie na ni ndimunengererie reu clerk ni agia na one ya kunengereria nigetha Roiro East ndukiuge in the name of the Father. Ndanengereria Roiro East wakiwe moderator na Roiro East ndukanahore thiini wa ritwa ria Ithe ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen, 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 amen. Reu aria mekurigia na ti wanini muno ni andu megwitwo committee among the parishes, committee parish come over, committee parish reu committee parish ni twamwatha na twamuringiriria ta presbytery ya Ruiru mutikanae kuhoria gicinga kia eldership. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Reu zombe mekuo tondu ni kuri erodoria umanyitagirira gwatio na ici erodoria umanyitagirira ukaha mwangi nigetha reu ngwenda kuneana eno kuri zombe nigetha agatwara kimuri giki rucio akimenyaga maregire gugiuka niki ukahaha eroda reu tugikuiguire tha tondu ndonagiuka na andu aku kimuri kiu gitikanahore zombe thiini wa ritwa ria Ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen, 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 amen. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Yes. Nigetha tugoce Ngai na tumwambararie. Turugamite ithuothe. Face the people. Face the people. Oh yes.
tuli kanitha-ini, ishara ya kwamba tumepeana these lights to go and spread the good news to our parishes. So as we also come to the closure of the service and we give benediction, na hihi okorwo nĩ kũrĩ na itangatho rĩkwendaga gũkĩrwo thĩinĩ wa presbytery no rĩkĩrwo nĩ kuma na itangatho na rĩmwe no mĩtĩ tũgũcoka tũthiĩ tũhande harĩa ũguo tũrĩ na athuri aya kanitha rĩu athuri a kanitha matikĩoyaga moko na igũrũ nĩ atungatĩri mekuoya moko na igũrũ tũkĩhũragwo mbica nĩgetha tũkĩrathimaga acirika aitũ Ngai ameke wega. Leo na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa siku ambayo imefana sana, tukiona Bwana tunaenda kueneza injili yako katika parokia zetu. Tunaomba Bwana umwenge usikawahi kuzima. Tunaomba ya kwamba injili itaenda mbele na mambo yote ambayo yanakuja kinyume na injili twayakataa katika jina la Yesu. Twasema injili iende mbele. Na leo thayo wa Ngai uria tangemenyeka uria otari uroikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete Jesu Kristo mwonokia witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroge hamwe na ithuĩ rĩu ona tũkiumagara ona gũtwara injiri ĩrĩa njega ya Jesu Kristo, tũkĩruta mawĩra marĩa tũrutaga ma biacara ona kana ma kwandĩkwo, tũgĩikarania na arata ona andũ a nyũmba. Kĩrathimo kĩu kĩrotwarana hamwe na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Negociria no gukiumagara to kumagara to thito hade muti uria na mwathi kwanyu mugeithanie na ngeithi cia wendo wa mwathi ona kuhanda muti twirorere itukihanda ne history turamake. Thank you. Twaido tucoke vestere tugithia kuhanda. Hallelujah. Sikale haha tukato cia thutha. Kĩrĩkanĩro gĩtũtongorie o ũrĩa tũgũkĩte. The Bible. Kwa wapi mwenye Biblia? Mzee alisahau. Haya, tuende hivi, tuongoze wazee wa kanisa wafuate hivyo. Jehova mwathani kumokea mbeleria ule watiganĩria ndungata ciaku no magitagĩra no tani mũingĩ umona ũgociro gũcokerera umona ũgociro gũcokerera ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ũgociro gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo